Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩrie ndĩrenda tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo candid conversation. Na conversation ĩrĩa tũgũkorwo nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre. Maica nĩ mathiĩte maritũhĩire andũ na njĩra nene mũno. Nĩndorire mitandao-inĩ mũndũrũme kũratuĩka atĩ ararĩ na ngari nene mũno arathire handũ arecuria. Ũgakora ningĩ ũndũ ũngĩ nake nĩeita na angĩ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ mũno mũno. But how do we cope? Kĩrĩa tũrania nĩkĩ kĩratũma andũ makue ngoro na ihenya ũguo? Nĩkĩ kĩratũma andũ mage mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ? Thĩinĩ wa studio twĩna mũtarani nĩndĩmwĩtaga Pastor Joseph Kinyanjui twĩnake anoka gũkũ maita maingĩ na nĩokangaga. Nĩngwenda tũranie twagĩrĩire gwĩka atĩa mũndũ akora aritũhĩirwo nĩ maũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa. Hĩndĩ ya mũrigo wa nene harĩ, what do you do? Nĩngwenda kũigua woni waku na baita SMS ni 2248 kana ũgĩkorwo no ũhote gũtwandĩkĩra nginya harĩa YouTube channel itũ a concern we nayo no twende kũigua how do you cope tondũ tũgũgĩteithia na njĩra imwe cia coping mechanism. Mane maũndũ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria between now na hĩndĩ ya December nĩgũkorwo ngĩrehe atarani matiganĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Pastor Kinyanjui, good morning. Good morning, Mr. Kuhana my brother. Koina thayo muigi. Ũngenagia tondũ hĩndĩ ya ngeithia shalom. Shalom. Shalom nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga thayo. Thayo. Thayo ũrĩa wa ma. Shalom. Shalom. Mũndũ agacokia atĩa? Abati gũcokia shalom. Oh. Thayo, thayo. Oh, shalom, Pastor Kinyanjui. Shalom, Mr. Njoroge. Asante. Karibu sana. Kumana twĩrĩga nĩ ũrĩ okuo? Niĩ ndĩrĩ okuo. Yes. Na no ndĩrahunjia Jesu. Yes. Na no ndĩrathiĩ na mbere na gũtarana. Nĩguo. Na family yakwa nĩ njega. Na Kenya othe ndĩreciria nĩ ega. Asante. Yes. Rĩu nĩnjũĩ nĩũkoretwo nayo kĩrũmĩrĩra mitandao-inĩ. Yes. Kana ona tondũ wĩ mũtarani kũrĩ andũ maroka magakwĩra mena ngoro nditũ mũno. Yes. Nĩkĩ gĩcenjetie? What is happening? Ndambia twĩre kũringana na ũrĩa wonete we itanakwĩra niĩ marĩa nyonete mitandao-inĩ. Thĩinĩ wa nderorera mitandao-inĩ rĩ na andũ aingĩ arĩa mokaga kũnyona tũgakĩaranĩria rĩ andũ aingĩ mũtũrĩre nĩ mawonete wĩ mũritũ. Ũguo andũ aingĩ arĩa tũraria nao na warora mitandao-inĩ nĩ moritũ matheri meho na ndũrona maũndũ maingĩ ma encouragement. Ũrona either mũndũ agĩũka kũrĩra kana mũndũ agĩũka kũ attack ũrĩa ũngĩ tondũ rĩrĩa mathĩna maingĩha nĩguo andũ maihũragĩrĩrwo nĩ mang'ũrĩ marakara bitterness na pain ina thĩinĩ rĩu ũramĩona ĩkĩ outpour ĩkĩitũrũra thĩinĩ wa mitandao. Actually kĩrĩa tũrona nĩ projection. Na warora ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ acokeria mũndũ ũmwe andĩka kaũndũ kanini no macokio marĩa macokio nĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa comment section rĩ ũkaigua nĩ ta mathiĩ too far. Mũndũ ũcio na korwo nĩ egũkĩminaga ũguo mareciria rĩ ndũngĩa respond na njĩra ĩyo. No wabuata wakora mũndũ ũcio ukaigua mũndũ ũcio nĩ akwĩra na nĩ kũritũ. Niĩ mwana wakwa ndĩna thirĩ kana niĩ nyũmba nĩ ndĩramire ya 2 bedroom rĩu ndĩ single. Maũndũ maingĩ ma economy na ũgakora ona family nyingĩ nĩ igwĩte. Ndakora gũtondũ ona ti message imwe kana ona cigana ona nyandĩkĩrwo kwa inbox kwa mũndũ aikora nda ciringi igana rĩmwe as little as 100 shillings. As little as igana. Na tarũ ndĩrapostete kaũndũ mũthenya wa iyo ndĩroiga atĩrĩrĩ Ngai ena indo nyingĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Mũndũ ũmwe arakomenti aroiga hau atĩrĩrĩ ndũkĩmwĩre ahe irio cio mũthĩ tu. Ukona nĩma andũ mena mathĩna maingĩ tondũ ngona mũndũ akĩandĩka na ndareheria profile yake wa click profile nĩ ũkũmũkorwo na locked. Ugakora ũguo nĩ kuga andũ aya mena maũndũ maingĩ makirĩire kana andũ nĩ atindĩke mũno kona-inĩ. Mũndũ arageria kwĩgarũra ũguo akaigua gũtirĩ na mwĩhoko akorwo nĩ hinya. Ũguo andũ matirĩ na mwĩhoko. Na haya rĩu thĩna rĩrĩ nĩ njĩra iria tũrahũthĩra imwe cia gũcope. Nĩnjũĩ nĩ gũtwĩra mũndũ agĩkorwo aritũhĩirwo nĩ ũtũũro rĩngĩ kwa gũkuĩrwo kwaga wĩra gũbutwo wĩra deal kwaga kũrĩhwo pending bills maũndũ maingĩ mũno. How do you cope? Tondũ nĩ tũgũcoka tũrore njĩra iria andũ marageria gũcope nacio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ararĩ na ũndũ mũna na nĩ kwa happen ũngĩ njĩra ĩmwe ya gũcope nayo nĩ kwamba kwĩĩtĩkĩra atĩ we wĩ mũndũ. Ũndũ wa mbere accept that you are a human being. Na mũndũ wothe mũndũ rĩ no ndarĩ control ya rũciũ ndarĩ control ya maũndũ na mũndũ amenyaga ũndũ ũrĩa thĩinĩ waguo ũrĩa ũgoka rũciũ rĩ kaingĩ tũtiũmenyaga. Ũguo nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ no ũkorwo wĩ wĩra rũciũ ũkorwo ndũrĩ na wĩra. Ũmũthĩ no ũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ na rũciũ ũkorwo ndũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ. No ũmũthĩ no ũkorwo ho na rũciũ ũkorwo ndũrĩ ho.
riria mundu etikira ati muturire ni uri miena iriri mundu ni relaxaga gwitanga ukoiga atiriri riu ni ndirari na nyumba yakwa na riu ndiri nayo ni ndirarihagwo mbeca ici na riu ni ndafutwo ungiambiriria riu kwira na kwihuthia kwimena kuronania ni werega ati we wi mundu ndakoragwo na control ya maundu mothe mundu aikaraga mwena umwe at a time no mwena ucio ungi no uke uguo undu wa mbere ukamba ukeitikira wi mundu no undu wa keriri ni kwaga kuigua thoni gucaria uteithio the earlier the better twiragwo na thiini kinya wa health ati ungithie thibitari wi stage ine ya mbere ya murimo likelihood cia guthondekwo no hone they are very high no riu ni gukora andu aingiri mundu etagirira riria uescalatire wathie kinya riu wathira pio niguo riu andu maroria atiri ini king'ania anyuire uguo ini king'ania ahanire tatareciria ndiramwaririe ira uria arajokeirie ndanarumaniriria maundu tondu riu riria wonire thina ndwaririe ndwari na any support system na ni wega undu wa gatatu riri andu magie na support system tariu ngirora thiini wa families nyingi Mr. Njoroge ti family nyingi cireanagira ugakora ati brother uyu ni aragiria brother yake real brothers biological brothers kana sister uyu ni aragiria sister yake kana aciari ni mari get together ya ciana neyo ni framework itumaga mundu riria kwarito hari agie na fallback ati riria kwaritoha ati riria marriage igiritoha riria economically ungiritohirwo kanona riria health wise kungigia na challenge ati hari mundu ungihurira ai Mr. Njoroge no tunyue gacai handu hana family nyingi itire na any working supportive system igiteithia kinya ciana ciao guka get together mahote kwiiturura uguo andu aingi matire na support system uguo ni ndagia nondu tariu akorwo ni gathire ndinako ingiremererwo ndire na andu tumiranitie ngoro ati ni ngwira my brother ni ndakwirite he karuni ndoete ka nyumba na ru biashara ndireka wega na ni ndiraigua ta ndimutindike no me your brother ona gikorwo de gukuhe becari ona gathimu kau gukoya na gukwira ona ni ndanakorwo ta hau undu ucio ni wikiraga mundu hinya undu wa kana ni kwihoka Ngai andu aingi ni undu wa mathina gukorwo me maingi kana ni undu wa gukorwo matira fit kanitha-ini ni magite mwihoko muingi muno ugakora rimwe ni urahota kuruta mbeca kanitha-ini riu ndurahota uguo ukehera kanitha-ini kana for some reason ugakorwo ithara takutia kanitha ugakihera kanitha-ini uguo riria gukarito hari nduri na mundu ungithie kuriwe ahoe nawe kana aku encourage because you are looking for sources cia gutuma urugame kanitha ni murahuro ndio ni mukihuro kuria mitando-ini murerwa atiriri mundu oke na thina muramwira na ni thina wambia na irio atariri muramwira muikare mukire muhoe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũrabatara kaũndũ nĩ gwĩkithia mũrekithia ndikũmĩta harambe kwĩna mũcango wa ũndũ ũcio rĩu nĩ inyuĩ mũrarumio nĩtũkĩte nĩ inyuĩ mũrarumio mũrĩ atungatĩri rĩu hau nĩ ithuĩ rĩu tũrarumio mwairwo kĩbũi na njĩra gwĩthitũre hau rĩu rĩrĩa rĩothe ndĩroka ũndeithie Mr. Njoroge ndiũkaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩnakĩo nĩ gũkorwo no ũkorwo ndũrĩ na mbeca iria ndĩrenda no wĩna kiugo kĩrĩa ndĩrenda kana wina safi ya murango ucio na njira ingi uguo kaingi ugiuka kanitha-ini kanitha ona ingitua guteithia no ukorwo igukuhe rwiga rwa muthenya umwe na no ukokinya wina family wina roni uguo ndungiuga atirira uroka kanitha-ini uroka kanitha iguteithie mathina maku mathire ndungininirwo mathina ni mundu Ngai niwe oninagira mundu mathina no ru no uhote gukora ati hena level imwe ya guteithia ko offload party imwe toro no korwo ona hindi yo gukagari no korwo na tombesho gukaga kuria horo wacio ukuragia ikinya horo wa murerere uhoro wa family uhoro wa ugima wa mwiri kana kindu ta kiu uguo kanitha to ya mwe no mwe wa kibesa na ona ngiguteithia ndingihota guguteithia all the way iguteithagio hanini rucio ningi ukambiria kuhangira undu ungi uguo ndukae ku right of kanitha mundu akorwo ati akiuga kanitha no besha ni bara uria ona taru kambuni teno ya Royal Media ni huragwo ningi not kuga ni njuru but it is about competition in the market maundu maria marathi na mbere unfortunately ugakora kinya kanitha ona yo iragitreatwo tari one of the competitors very good kiuria kingi ni urakora ru kaingi coping mechanism yao ni mundu ena roni
agathi na mbere kuya roni rungi yes ikora mundu hena handu ena roni atengerio ni ari agathie thimu-ini ningi akoya roni rungi rwa kuri haria igatuikaga cycle. How do you break such cycles? Tondu kimwe tuona kimwe kiratuma mundu ekore na mathina mara maragia andu ingi ni thiri. Yes. Financial responsibility ni undu umwe andu matari naguo na ni aikoro kuri institutions ignored kundu andu matathiaga ri nona guku gwa financial advisors kuri andu mathiaga gutarwo ati ni uroya roni ruru ona thini wa bengi ri mundu agithie gukomba ri ni ambaga kurio ciuria kinya bengi gakuria atiriri biashara yaku ri tatunengere statement nigetha statement yo tuone uhoti wa kuriha gwaku kiria gitumaga marore maundu macio mothe ri ni tondu ni marenda gukorwo me assured mbeca cia itikura nawe gikorwo ni urenda gukariha mbeca ciene nigetha ndukae gutahwo ri ni ubati kwiyuria atiriri capability yakwa ya gukariha roni ruru ri niki tariu ngirora thini wa maroni mamwe troya thini wa online thimo-ini ri ungirora icio ni ta cairoko urakora beca ciraciara 10%. Tigo wode gwa tena urihe mwaka mugima wacoka uga ni wenda kuri harura tigaru gakora bado utigitio taruo uria woete ono gakora kinya maita maingi tondu kinya ni marakuhura penalty magakwira atiriri waya gukorwo urihite by this date ni twakuhura penalty ya beca ici ningi makaigira magakwira mweri riu ni ugakora cie nyingi muno gukira uria weciragia tondu andu meciragia beca iria ci hakuhiri ni ciakwa no ndwiyuragia atiriri beca ici hakuhiri ni ciao tondu ni mati ciaku akorwo ni cia cairoko ni cia cairoko na ni ubati wiyurie the next thing 10% beca ici ndacioya ni cira make 10% cioka kuri nie tondu ni raithi gucioya urihe nyumba no nyumba eno ari hari iyo ni liability iyo ni expense nigacokia beca ici nigetha mwisho uyu ungi wa mweri utanakinya ukorwo ni ukona cia nyumba no cokerie uria wakombeire andu marenja irima me irima uguo marathio na thi kurikira riu kanjira atiriri mundu taruhe mundu raturira tha ici ndai na gia kuria ndai na gia kuriha nyumba ithi mwisho no wa mweri ndarihite school fees cia January no January no igoka na ena thiri mundu ucio ri ararora karigo nyine kimurauga ndi ndarora maisha makwa ndirona the best thing igeka ni kwehereria ciana ciakwa giconoko ndeite tajira ndu makika uguo no tajira atiri Mr Njoroge yuria iki na trude ni rutrorio cio we tumuria atiriri tondu ni akua ri ni igongona eruta riu agithie kundu deposit tukineo mbeca ku athiiri gurateithia atia guku atiga koroni ta ngirire kuagira mukoyo-ini itago mukoyo-ini ikeringithia nigetha matunda magwe ciana irie yo no rukwiyuraga ri kana guthie na magururu kaiguo ri kana guthie unywe njohi kinya wirigwo na ukinye muthia ona ringi ona nduraino kari how does that help mathina maria winamo ona nikaba mwana waku mwirage atiriri riu ithuiri umuthi gutire kindu no ni ngwenda tuthie gwa pastor Kenya Njui thie ndimurie kana ndina kamutu mujeterere thie ndimurie kana na kamutu njuke nako ciana igie na mwihoko ati mami ni umagara na atwira thi kwa mutungatiri aya guka na kindu ciana ni ciguto mwihoko cio ni ugutuma rucio rwao ri rugakinyanira no andu aingi ni meyuragite na andu aingi makeruta muoyo andu aingi makeyunuha na andu aingi mageka maundu ona mundu arekora ati rucio aririkana uria arekite ira akaigua gitio giake ni githiru undu uria ingi encourage andu naguo ni ati ndugetikire gukinya hau ndugetikire gukirira maundu kinya ukaripuka na ndugeciria ati nowe uragerera undu-ini ucio andu ni aingi amwe ni gukira makirite kana ona ni mararia nowe nduri thini wa scope ya kuigua kumenya uria maroiga itikira kwiyaria jitikira ndaheka andu kanyaga gutuma ciuria ciao na baita SMS ni 22488 na ngwambiria na mundu witagwo riri Njoroge ni jitagwo Jerry kuma Thika nasikia nimefika mwisho sina kazi niko na watoto wawili na niko kwa mamangu bwanangu hataki stories zangu sijui nifanyeje ona tukigado ni makwite mwihoko ni makwite ngoro uri mutumia ena ciana igire mahitanite na muthuri ekwa nyina wa mbere wathi gutwarira nyukwa thire tondu ni uratuika murigo kurio mutumia tacio wikatia riu mutumia ta uyu ri ni ekite wega gucoka kwao
tondu acokete kundu kuria kwina safety tondu nona muthuri ni akimutiga na no ukorwo mangeikarangania na ungiona kinya mundu akiohamiri gwako imari no ukorwo kinya kurari na violence kana conflict ya muthemba fulani uguo no njuge atiriri mutumia uyu wina ciana ici ri in a safe ground kwao mucii kuma riu hau ri ithe ndeita njeri ni oimagare tondu ciana ici no kinya irie na kuu kwa mamu wao no kinya gwakio thitima na kurihwo mai na maundu maria mangi riu ni oimagare etikitie Ngai athia arute kawira nigetha mundu umagarite ena mwihoko gukira mundu ikarite thi uguo tondu mundu ikarite thi uguo wa mbere ndekuona kindu na wakeri meciria stress no imulead meciria-ini moru kinya makwika uru nyongerere kindu hau tondu no ithe twagwitendereire kimeciria hindi urari he undu ndeyuria mundu angiambiria no ndu tarabatara mbia to tariu agikorwo wi nduri murwaru handu ri you can start with offering yourself as labor no thia hau ka tariu ngwethika ri no athie tumika tutwe hau na igeni guthambia indo that's it wambiria ndu tarabatara mbeca nigetha riu ucarie njira ni guteithia kuhingura maitho ni guthimuka wone he kindu matire na mboga ege kumurekana mamu anyu handu ngihanda mboga na tukiria na tu container wikire tiri you must start doing something ruo ratwira no kinya wike kaundu ndugaikare uguo ati meciria makuingihire wone mwana ni arira nduri kindu angiona kangi kinya ni gakuonga gakuongire kinya nduri kindu roima tondu ndukiri kindu gukirite riu ndumagare o hanini ukore ona thoko mundu agithia akibanda-ini ukoria muri orendia nguo no nyanirire ndanirira kiage gukigurwo ni gukimenya ni gukinuka na kamutu ureka uguo tondu nduri muthayu nduri lazy nduri kiguta na ti wira wonete ukarega no uria wihori tondu we wihori nikio wamba kwiyumiria ni ona thini waku ni ukuigua wona mutu ucio hwaini ukuinuka ukiugaga atiriri ni muthi ndahaco kinya ndona mutu kwenye ucigiru kia taukite ukehotha taliba ukarihwo handu hakuheo that's it by then hari pride ya riri nitarugo indi yoka ku ndaruta wira ndarihwo mushara wa mwisho wa mweri ri ningigwa wega tikuheo ndaheo mbia ni wira ndaruta kugo handu hago kanguhoeri kabanje tikire ngurutire wira uhe kanyamu na no wega ku understand atiriri Mr. Njoroge mawira kaingi monekagira mawira-ini no ginya ume tu guikara nyumba no kinyo thie wicete kuria wira urarutikira nigetha ukorwo ni andu maroria wira maroria arutia wira no ndungiikara nyumba wiciria ati kwi mundu gukage akiringaga gate kuri mundu urenda wira wa kuhura nguo kuri mundu urenda wira wa computer mawira mau mundu amonaga kuria wira urarutirwo uguo position yourself in the marketplace nigetha kau ucio urendia nguo niwe ugukorwo ugakwire atiriri ona he kibanda nderwo hari ari atingania ni arambire kuguthuka hanai kana nietwo kwao mucii nduguthukio murugamirire taria na David kumaga tundu araiga atiriri sina kazi sina kitu yote masomo yangu yalikwama juu ya kukosa pesa dada zangu pia hawajakanyanga hata shule juu ya umaskini riu David ri no wega kumenya ati ni kuri Ngai na Ngai no andu othe undu uria angihota gwika ri tanie yumirie athie awike ona korwo na undu uratucokia o hatwa discuss tondu wona ikara hau ambiririe kuga atiri ni twagire mbeca dada zangu ona o matithomete kana gwitu ni gwa thina riu turabatara solution ungiyoya we uge atiriri ni David ni ngutuika mwihoko wa family itu na ngutuika mwihoko no ndu wa kwihoka Ngai na kwaga guikara haha ndi thini wa mandiko matwiraga atiriri ati kuri cionje ciari inyai riu hindi ati ciaikarire uguo cigeciria atiriri twaikara haha ri no tugukua ni ng'aragu na wona twathie na mbere ri either no tukue kana no tugie na mwihoko na tamenya ciokirire cigethie Ngai agikira mururumo maguru-ini mao kuria mathiaga jeshi cikiura ciaiguire tari mbarathi cia Isiraeli ciroka makiura nio mathire magikora kwi irio macokeire mbari ya Isiraeli Isiraeli kwari na ng'aragu ya gukua nio mokire kumera mbari ya Suriata ni morite ukai riu mundu to cio ri na nikioje na we na araina wathe ucio ni mundu wina wathe akoiga ndaikara haha ni ngukua no wona ndathi na mbere ri hena option igiri ndaya guteithika kana ngikue akimakiamua go take the next step area ina kamwe I like your argument nyerete philosophy muno waigatiriri ingikara haha ta bethowe kwa message ha nigetha ote kumicokia ona message yandikitwo na capital thoma dikero ni message cia kwa ndirathoma Njoroge niko na rat sahi tunaongea life is too much Jerry
ucio ni mundu nyitete dawa no guturaria nawe atete dawa ya mbea aenda kwiyita kwiyuraga nayo no he undu ni gucoka ucokie ikira ngukwiraga atiriri ati ingikara haha ri no nginya ngue no ingiumagara ri ndina option igiri no ndure kana ngue itondu gukwa ingikaria muci ningikuire ingikaria hau nyuma station yo nyuma ri ningikuire no ndaimirari ndahingura opportunity ya twika ya gutura na gu succeed na ya gukweria ho tondu gukwe no turigikua kogwo mundu aimire ati yo ikara haria ri mundu ni oimire haya aria no we na dawa ya mbea riu jeri ri dawa yo ni ya mbea ti ya mundu we nduri mbea riu that's a good one na kwina mwihoko we muoyo gukira okuite tondu we muoyo ri Ngai no akuringire kiama rucio rwaku no rukorwo ni hindi rurakinya niguo tuheagwo karugano ati mundu mwagaragarire thiini wa ka escarpment agithia kinyitirira mirita ati hau iraga Ngai atiriri Ngai ndeithia to ni guthira ndirathira ati igwa akamugambo karamwira atiriri rekia riu akamenya aikore kugaragarite oguo ri arekia no guikuruka ringi athire no tamenya riria anogire akirekia atigitie injigiri arugame ground-ini arekia akirugama akirigwo na ngwe nogagia ate ajuhite uguo thiini wa haha hejeri no ukorwo muthenya waku ni ukuhiriirie muno jeri na muthenya waku ukuhiriirie oguo waya kwa about your great future riria urorete gukinya uguo kwiuraga muoyo menye muoyo ti wa mundu muoyo ni wa mwene muoyo ni wa Ngai gutire mundu ufatie kuoya muoyo na nikio kinyona Kenya suicide ugenyitwo ikomi suicide kinya ni wohagwo ni watho na ndio ni kurenda gutwika atiriri suicide ni ndo wa mundu ratirikitwo ni mathina ri itige gukorogwo ita crime ni kurendekithio mawatho macenjio tathikiririo ngini njoroge ira mutari ucio ahoere tondu ndi muico na ndecirio ringi nyua dawa ngue ni ndo wa mathire nyumba ni kuingatwo ndiraingatwo ni landlord ndirihite mieri iri na ginya kuria ni thina thaici ndi murwaru Ngai mutwara ndia kundia ona hae turairio guo fata gutura ukiri uriku na wira gutire wona now you get now nika undu nyonete andu maragerera maundu marito muno no makaga mundu ra ma understand taru ni tondu ndi wira ri no remo ni kuingira kiratu-ini kia mundu utari wira we desperate ati nginyagia kuria ndari no nemwo na nitiguturika riu nikio ndirageria kuria hinyite tarani na ngoyo ndu wow very seriously nigetha tumathikiririe from the end ati arona ati ni njira ira ingika no nguire kwiyuraga ti option tondu taru ucio agikoro kinye na ciana ri turanio ringiri gutura gwake muoyo ri tiguo kuratuma ciana ciake itangike na tiguo kuratuma mage kuriha nyumba kana ona gutura gwake muoyo ri tiguo kuratuma arie thina ucio araria kiria gitumaga turie thina ni undu wa vision ni undu wa thogora uria turihagira kuria turathie he pride ikoragwo iho Mr. Njoroge ona ithuĩ taru tureretwo tukagimara riria muciari witu atwiraga atiriri nui ndie kiraga kiratu nui kiria ndonaga kahwa-ini ona tutiaguraga nguo twacitwaraga thiini wa cukuru nigetha we uthome muciari ucio akoragwo na pride ni undu wa thogora uria arihire na thaici ri muciari uyu ri ni thogora arariha kuria thina na ciana ciaku ni thogora urariha no na guikara hau ukareo ni thina no uroiga nie hari undu itangihota no wage mbeca na no wage githomo na no wage wira no mwana waku gukuona we muoyo ni undu wake ri kana ona muciari waku gukuona we muoyo ndroya muoyo waku ri ni thogora muiganu na opportunity sikoraga aria me muoyo opportunity itikoraga aria meherete na gutire thina uragaga mundu thina weruo na ni wakanaga no ni kuri muthenya omwe Ngai okagira ngia ciake Ngai agoka akaruta mundu ukiaini akamwambararia uguo mundu ndagae gukua mwihoko na mundu ndakae gukirira uguo kinyoragwo ni meciria talk to your neighbor ariria Pastor Kinyanjui ariria Mr. Njoroge ariria ngani uria wi hau kwaya gukorwo gatagati ga andu 10 ri 1% ni gukuigua mundu ucio 1% ni gukuhe mwihoko wa gweterera wiki yaku ithire nigetha ugakinya haria Ngai mwihoko waku ri kwena turarora ni andu mena ngoro nyinamu mundu gwitwo Pastor Kinyanjui yes turarora ni andu mararigwo life ni yake ikiri yake
maisha ma mutu iraga twagire guikara wega ringi mundu nginya ni muhonoku riu ehonokete akahonoka wega kuria gwitagwo na ni muthingu no still no araria thina ukigwo mundu ucio akiuria kai ngai wakwa akiriku kai ngai wakwa kindiganirie niki those are the prayers ndona ni ndirathoma message haha ni iranjira uguo ati ngai ka tutiganirie kai ngai arakarite ni ithio mundu gwitwo pesa kinyanjui riu ni wakumenya atiriri mwanari niwe ogimaraga muthini niwe otongaga na mundu ria murwaru I like that one ndacokera ringi mwana ni agimaraga mwana ni gukura kuraga mwana niwe ogimaraga na muthini niwe otongaga no ri otari niwe ogiaga uguo mwihoko ucio wati ni umuthi itari no rucio na mandiko matwiraga thini wa Jeremia 29:11 ni gukorwo ni njui meciria maria ndiciragia uhoro-ini waku meciria mathayo na mawega magutuma ugie na mwihoko ati rucio ni rukagirira uguo ri ngai uria watumbire ri ni ari hamwe na ithuĩ Mr. Njoroge na rimwe andu aingi mationaga ngai rimwe tondu tuwi ngai atiriri taru for example mwana wakwa wa miaka nindi na kamwana ke grade 4 ndingioya service ya ngari yakwa ndimunengere no ngari yo ni ya ithe na mwana ucio no eyuria atiri niki baba ataranengera ngari ona ningiumagare nayo ena excitement no ni ngweterera kinya akagimara nigetha akinyie miaka ri bururi-ini wa Kenya iria mwana aneagwo driving license na niyo gutwara ngari akaneyo ngari ngai rimwe ni turagia atiriri niki ataratu ni otonga witu o riu tondu ti muthini na indo ciothe ni ciake no ni atwetagiriria nigetha ihinda riigananiria ri agakunengera indo tondu ni atui wega na ndangikugeria na igerio utangihota gwitiria ni rithime uguo andu ni metikia atiriri ona korwo ni ndithina-ini uyu ngai ona korwo ndaroka riu itanjira atiri Mr. Njoroge Danieli ri ari ni njui ni Bible muno Danieli ari muhoi ngai muno na ahoire ngai kinya andu a Babyloni makiuga mundu ni tukumuraga tondu ndarahota kinya ni twamenya tukumwira atige kuhoya ngai na ndangitiga no tamenya mundu ucio ni ikiriri maria miruthi na ndina ma Danieli ni ahoete ngai ndakareke miruthi ikinyirirwo andu aya matika succeed kunduira no ngai yokire Danieli eiri maria miruthi uguo kuri kundu kumwe ngai eguka andu me thina-ini munene muno a Paulo ngai yokaga mejera thiini ndagiragia mathie jera manyitagwo na magathie othe we ona Yusufu athire othe we jera kumenwo kinya finally agituika prime minister athenia yothe mare yaria haha maroiga ndire nyumba ndire kina ndire gia kuria riu metete atheni makeitangia mundu akenyarara muthenya umwe ibuku riaku rikagurwo ni undu wa chapters cironania ati kuri hindi mwararagira na ciana no ngai ni okire 0725 Kwa madre 75 743 631 ndio maroria namba yaku nigetha riri maheki ya kia mwihoko na njire ndurihagia so 0725 743 631 thank you muno hekiuria kiurio hana ndigocokia ngokiga ni undu wa tabarira yukite Mr. Njoroge good morning how can I deal with a very stubborn wife I'm very much stressed. Kiu rego caria mutaramu ungi kana mutarani ungi ukageria kunjokeria kiu tondu ndikiri mutarani no nagua hello Njoroge how can I deal with a very very stubborn wife kigo kira kina bata ni very stubborn tondu ni stubborn no hena kigo very rekatrekeria hau na ndakena muno ndo wa gutikira kuyaria ndona nduge muno meyaria na mathina maingi muno andu maragerera pole sana we uragerera thina no ni twerwo ati hau uri waikara thina ucio urikaraga ukiwonaga no waimira maitho ni mahingukaga tiga guikara hau na ndugakwire hau uri reke turikirie hau ni undu wa tabarira yake murire ndona ni hariririe ni iracokereria thakaire gatari coho ni tuonana na muthenya wa rucio ya tabarira ya ino rucio TDA wega